Wiki ya kerĩ kuma rĩrĩa thirikari yanĩrĩire atĩ homa ya Covid-19 nĩ ĩhũrĩte ũndĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari cia kauntĩ ikoretwo irĩ cemba harĩ gũtigĩrĩra homa ĩno ndĩnatherema. Thirikari ya kauntĩ ya Kiambu nĩ ĩmwe ya thirikari cia kauntĩ iria irĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ yang'ethanĩra na homa ya Covid-19. Mamwe ma maũndũ marĩa magathĩkĩte Nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa kũgirĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno, nĩ kũiga macini cia gũthima mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Oho thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthamia gĩcunjĩ kĩa onjoria amwe arĩa makoragwo na cienderio thoko-inĩ nginyagia iharo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa andũ thoko-inĩ ici, kuona ũmwe wa mawatho marĩa maheanĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ mũndũ gũikara haraya na ũrĩa ũngĩ. Mũno mũno ũhoro wa thoko tũrenda kwĩyũria ũrĩa tũngĩgeria kweheria andũ matigakorwo me crowded mũno kũndũ ta Ruiru. Thoko ya Ruiru nĩ tũkũhingũra kĩwanja kĩrĩa kĩa mũbira kĩu kĩ hau mũhuro nĩgetha andũ amwe mathiĩ makenderie kuo angĩ matigwo gũkũ. Handũ-inĩ hake kamishna wa kaunti ya Kiambu Wilson Wanyanga augĩte marĩ maitho harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ warũmĩrĩra mawatho mothe marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ akiuga arĩa makũrehe ihĩngĩca mbara-inĩ ĩno ya gwĩthema na homa ya Covid-19 magwĩkora kona-inĩ njeke ya kĩwatho. Hatuta compromise mambo ya hii huu ugonjwa, manake if we compromise watu wetu watakuwa hatarini. Kwa hivyo we are going to enforce the regulations bila kurudi nyuma. Mĩario ĩno yũkĩte thutha wa icera rĩa thibitarĩ-inĩ wa Kiambu Level 5 kũrĩa mĩang'o na meharĩrĩria ma kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũrana na homa ya Covid-19 ĩnyitĩte thing'a. Wa Jerometa, Inooro TV.